Agete kore Ngai ore muoyo, Ngai mwene hinya wothe, Ngai ore guoko kore hinya godo, Ngai utari odo onomwo ngimurema thiini wa ritwa ria Jesu. Gukuri kwa Mworoto FM tore thiini wa tafarira ya kirimaini nie ngetwo Njamba Ûgooci Dr. Njoroge, na riu ndirenda turike mahoya-ini niguo tuthaithe Ngai ati guoko gwake gutwarane na ithue hau tutanarikiriria umuthi ne tugwikorwo tugithi na mbere na kurikira thiini wa kiugo giki kia guoko kwa Jehova thiini wa tafarira ya riruka, na twaga kurikia no tugagicemania ha muthenya wa kiumia. No undu wa mwanya ni ati kiama kia Ngai no nginya gitukinyire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndrenda twitikire niguo tunyitanire mahoya-ini, gutira makania uhoete maita maigana gukarema. Riria waigua kiugo maandiko maugaga thiini wa maandiko ibuku-ini ria Johana ati mungiigua kiugo kiu na mwitikire gugiathikira nake Ngai ni ari muhingagiria. Isaia 1:19 ati mungigathikira Ngai ni mukaria maundu mothe mega mathi. Na ndiretĩkia ati riu tondu ni twaigua kiugo kia Ngai umuthi agituruta uhoro wa hinya wake kuhetukira guoko gwake, ni ndiretĩkia ati hari undu Ngai arenda gwika muturire-ini waku na muturire-ini wakwa, na rikio twagiriire kumukaira maundu-ini macio maremete, maundu-ini macio ukoretwo ukigerera. Itikira tu umuthi wandandure wambambatirie witikio waku, wire Ngai ni undu tu wa kiugo kiu ndaigua. Jehova Ngai ni njitikitie uri Ngai mwene hinya wothe. Undu-ini uyu ndirikana, undu-ini uyu Ngai reke nyone hinya waku, reke nyone mawiko maku ma magegania. Undu-ini uyu Ngai reke nguone ugika magegania. Ngai ni undu wa ciana ciakwa reke nyone guoko gwaku. Ngai ni undu wa kihiko giakwa reke nyone guoko gwaku. Ngai ni undu wa mathina maya reke nyone guoko gwaku. Jehova Ngai ni undu wa maundu maya matiganite, ni undu wa family, ni undu wa ciana, ni undu wa biacara, ni undu wa wira, ni undu wa maundu macio uragerera, ira tu Jehova Ngai ni ngwenda kuona hinya waku. Ona angikorwo wi ngari-ini ni ndiretikia ati no horere tu hau ndagika imwe o hau na ngoro wire Ngai ni ndaigua guoko gwaku kuri hinya. Tamburukia guoko gwaku Ngai, ona ni maundu mothe maria metanitio na Misiri manjeherere. Tamburukia guoko gwaku Ngai, mirimu yehere, mathina mehere, kigiriko kiehere, kinyararo kiehere, maithori mehere, maundu mothe manduite ngombo mehere rucini ruru thiini wa ritwa ria Jesu. Rekei tuhoe. Muthamaki mwega ni twagutia, gutire Ngai ungi tawe, iguru na thi gutire Ngai ungi uri hinya ta waku. Ni twagutia na ni twakwambararia Jehova Ngai, Ngai mwene hinya wothe. Maria maturemaga ni mahotekekaga kuri we wombire thi na kiria giothe tuonaga. Jehova Ngai kuhetukira hinya waku, we niwe tuoka kwambararia, we niwe tuoka gukaira rucini ruru. Muthamaki mwega tuoka gukwira ni wega waku no tugi waku Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Twagwita Ngai muthingu, twagwita Ngai mwihokeku, twagwita Ngai muhonokia, twagwita Ngai muhonania, twagwita Ngai kihoti, twagwita Ngai munene, twagwita Ngai mutongoria, twagwita Ngai muthamaki, twagwita Ngai mutugi, twagwita Ngai muhaturi, twagwita Ngai mugaruri, twagwita Ngai muheani, twagwita Ngai muhingia, twagwita Ngai muhinguri, twagwita Ngai wa wendo, twagwita Ngai kiambiriria, twagwita Ngai mututeithia, na twagwita Ngai muturathimi. Jehova Ngai, maritwa maya mothe ni maku, ona mangi mathaka Ngai, ona no twage ciugo, no twage Ngai ruthiomi rwa gutariria wega waku, ruthiomi rwa gutariria hinya waku Ngai. No tuoka kwanirira ati iguru na thi gutire Ngai ungi tawe. We iria-ini itune ria gwathikeire, we iria rũĩ rwa Jorodani rwa gwathĩkĩire, niwe tuoka gutea rucini ruru. Thengio Ngai, thengio Elohimu. We wi Ngai, Ngai mwene hinya wothe. Jehova Ngai,
ciama iria ciothe tuthomaga niwe waringire maundu maria mothe manene na motugi maria twanaigua maria twanathoma Jehova Ngai niwe wekire wanahingura andu maitho Jehova Ngai wanahonia cionje igetwara Jehova Ngai ona aria makuite wanamariukia na rikio Jehova Ngai twathengerera giti giaku gia thamaki tugukaire rucine ruru githe tonie Ngai ndagukaire Ngai no keigua ihoya riakwa ona uguo noguo njui ati ona mahoya maya Ngai no ugutuigua na no ugutwikira githe to ithue twanakuririra Ngai ukaigua kiriro gitu muthamaki mwega ni twathengerera ringi muthamaki mwega guoko-ini gwaku na nyarire ciaku tamburukia guoko gwaku oguo watamburukirie guoko gwaku muthamaki wa Misiri akirekereria andu aku rekereria guoko gwaku Ngai tamburukia guoko gwaku mirimu erekereria andu aku rekereria na muthamaki mwega utamburukia guoko gwaku mathina marekereria andu aku tamburukia guoko gwaku Ngai maithori mathenge Ngai tamburukia guoko gwaku ihiko irugame tamburukia guoko gwaku aria matari mawira mamone tamburukia guoko gwaku Ngai kuria kuri na wagi Ngai yakere Ngai magie na gitumi kingi gia gukunguira thiini wa ritwa ria Jesu Jehova Ngai no ngitungikaira niko kungitungithie gwetha uteithio o tiga kuri we Ngai tamburukia guoko gwaku Imanueli twamburukia guoko gwaku Jehova we niwe Rafa gwitwo muhonania we niwe Ebeneza tondu haha tukinyite Jehova Ngai niwe angikorwo Ngai maundu maitu no makwagira githe to maumanire nawe o we twiciragia wega o we mwiki wa maundu mothe mega oi Ngai igua kiriro gitu rucine ruru igua mathaithana maitu rucine ruru Ngai mwene hinya wothe tamburukia guoko gwaku tamburukia guoko gwaku Ngai ni undu wa ihoya riri ria rugamio rucine ruru ni undu wa mundu uyu urakuririra akiuga Ngai ni aigua ni uri hinya riu Ngai tamburukia guoko gwaku ugarure undu ucio aigua awone riu na maitho thiini wa ritwa ria Jesu Ngai rathima andu aya kuria kuri kirumi ndaria kirathimo kuria kuri na wagi riu ndaria wuingi wa irathimo ciaku thiini wa ritwa ria Jesu rathima andu aku Ngai kindu giothe gitanitio na Misiri kindu giothe gituite andu aku ngombo kindu giothe gikoretwo gikimatungia kinyararo maithori na kigiriko kindu giothe Ngai matumite thu ciao imathekerere kindu giothe gitumite andu mamorie Ngai wao ariko Ngai wa muoyo itikira warahuke riu wike undu mweru tamburukia guoko gwaku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni twamenya ati niwe Ngai mwene hinya wothe ika maundu motugi na magegania thiini wa ritwa ria Jesu githe towe Ngai ungituruirira mbara githe towe Ngai ungiarahuka mbara ici ciothe utuhotanire mbara ici ti citu Ngai githe towe ungiarahuka Jehova Ngai ututoranirie ithue tiga utuheire hinya tiga utuheire uhoti Ngai gutiri undu tungihota gwika no Ngai ni twitikitio gitamburukia guoko gwaku gutire iria ritangigayuka gutire kundu gutangigia njira gutire kindu utangiomba miturire-ini itu thiini wa ritwa ria Jesu rathima ciana citu rathima aciari Ngai turathimire ihiko na urehe thayu turathimire biacara Ngai thiini wa ritwa ria Jesu githe aria marakunguia rucine ruru tiwe ukoretwo ri nao ona ithue Ngai twamburukia guoko gwaku turirikane tondu ri Ngai watha tondu ri Ngai mutugi thiini wa ritwa ria Jesu Jehova Ngai ni aingi makuite ngoro ni aingi mararigwo ciana ici maguciheki magucithomithia naki ni aingi mararigwo Ngai kuri undu tu kungiuka Ngai maundu tu magire Ngai niwe Ngai mwene hinya wothe mundu no akome ari ngombo Jehova Ngai rucine gugikia akore ni umwambararirie mundu no akome atari rucine gugikia akore ni umuhinguriire mirango rucine ruru Ngai ndahoya ririkane andu aku o mundu na kiama giake o mundu Ngai
kũringana na kĩndũ kĩrĩa kũhoete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ ũrĩ wothe ũrĩ rungu rwa mũgambo wakwa nĩ ndaria kĩrathimo, mũrathime Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Watwĩra nĩwe wakũrire andũ aku na guoko gwaku kwĩ hinya, kũra andũ aku rũcinĩ rũrũ na guoko gwaku kũrĩ hinya. Rathima andũ aku rũcinĩ rũrũ na guoko gwaku kũrĩ hinya. Ambararia andũ aku rũcinĩ rũrũ na guoko gwaku kũrĩ hinya. Honia andũ aku rũcinĩ rũrũ na guoko gwaku kũrĩ hinya. Cerera andũ aku rũcinĩ rũrũ na guoko gwaku kũrĩ hinya. Jehova Ngai, ririkana andũ aku rũcinĩ rũrũ na guoko gwaku kũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai, harĩ mũtumia wanyandĩkĩra atĩ mwana wake nĩ aingĩrĩte maũndũ-inĩ ma homosexuality, Ngai, maũndũ maya matingĩhoteka na guoko kwa mũndũ, no guoko gwaku nĩ kũrĩ hinya. Ngai, tambũrũkia guoko gwaku thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwana ũcio, na Ngai ũmũkũre kumana na maũndũ macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩ mũtumia wanyandĩkĩra ciana ciake nĩ ciorĩire njohi-inĩ, Ngai, tambũrũkia guoko gwaku kũrĩ mwana wothe wa mũciari ũrarĩra rũcinĩ rũrũ, ũmakũre na guoko gwaku kũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai, nĩwe twanengera mĩtũrĩre itũ na nĩwe twakwĩhokera atĩ kuma ũmũthĩ twarana na ithuĩ. Kuma ũmũthĩ reke guoko gwaku gũtũtware, reke guoko gwaku gũtũhotanĩre, reke guoko gwaku gũtũtongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona Muoroto FM, reke guoko gwaku gũkorwo kũrĩ igũrũ ritũ, reke guoko gwaku gũkorwo kũrĩ igũrũ rĩa atongoria itũ, gũkorwo kũrĩ igũrũ rĩa memerekia othe, na gũkorwo kũrĩ igũrũ Ngai wa mũthikĩrĩria wothe wa Muoroto thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki mwega, ona mũmemba ũyũ wa kanitha wa kĩrĩma-inĩ, Ngai, karĩ kũrĩmenyekana atĩ nĩwe Ngai ũrĩ mwena witũ. Ngai, andũ mangĩmenya atĩ ũrĩ Ngai wa ma, atĩ ũrĩ Ngai wĩiguaga na ũgacokia, atĩ ũrĩ Ngai mwene hinya wothe, githĩ to rĩrĩa warahũka wĩke maũndũ. Arahũka Ngai, arahũka Imanueli, arahũka Ngai mwene hinya wothe, arahũka Imanueli. Ruta andũ aku Ngai wagi-inĩ, ruta andũ aku thĩna-inĩ, ruta andũ aku kĩnyararo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. O ta ũrĩa wakenirie Hana makenie, o ta ũrĩa wakenirie Sara makenie, o ta ũrĩa wakenirie Ibrahimu makenie, o ta ũrĩa wakenirie Batimayo makenie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rathima andũ aku no meke wega, mahingũrĩre mĩrango. O we watũmire ciana cia Isiraeli ciĩtĩkĩrĩke, ũkiuga atĩ ndũgwĩtĩkĩra mathiĩ moko matheri. Ngai, ndũgatige andũ aku ũtheri rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakwambararia na nĩ twagũtĩa na twamũkĩra hinya wa guoko gwaku. Reke guoko gwaku gũtũre kũrĩ igũrũ ritũ kuma ũmũthĩ nginya tene na tene. Reke guoko gwaku gũtũrehere thayũ na gũtũrehere gĩkeno, gũtũrehere gwĩtĩkĩrĩka na wagĩrĩru. Ngai, reke tũthakarĩrwo nĩ mũtũrĩre kuma ũmũthĩ nginya tene na tene, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho ithuothe nĩ tuge amen, amen, amen. Jehova Ngai amũkĩre hinya wothe, amũkĩre ũtugi wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona ithuĩ tũgũtiriha na thaburi ĩno atĩ nĩ ngũririkana ciĩko cia Jehova, nĩguo nĩ ngũririkana ciama ciaku nene. Ndĩtaragĩria mawĩra maku mothe na ngecũrania ũhoro wa ciĩko ciaku cia hinya. Njĩra ciaku we Ngai nĩ theru. Nĩ Ngai ĩrĩkũ nene ta Ngai witũ? We nĩwe Ngai Mũrungu ũrĩa ũringaga ciama, wonanagia ũhoti waku kũrĩ ndũrĩrĩ, na wakũrire andũ aku na guoko gwaku kwa hinya, o acio njiarwa cia Jakubu na Juthufu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya na twacokia ngatho. Ona ithuĩ nĩ twanĩrĩre tuge atĩ nĩ tũracoka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa kũrĩ na wagi nĩ tũracoka rĩngĩ, kũrĩa twatheremeire nĩ tũracoka rĩngĩ. Etagwo Charles Wachira. Nĩ tũracoka rĩngĩ na hinya mũnene woima. We are coming back again with power and anointing. Nĩ tũracoka rĩngĩ na hinya mũnene woima. We are coming back again with power
edanoitine ithi mwe Israeli itũra-inĩ rĩa Samaria kwaingĩtwo kũigwo nĩ ũndũ wa mũrimũ wa matũ arũme ana makĩonekana marwarĩte mũrimũ ũcio magĩkĩonja ya itũra kĩhiko-inĩ kwarata-inĩ rĩrĩa marĩ kĩhiko-inĩ makiuga matigũ